ikagia maundu-ini by the ona ndie ndamenya ndie ndahota ku understand tondu brain ya mundu miaka ndungimemenya wega uria kwa we waya ndungimemenya nire waya nyingi muno mathogothani ndungihota kumithoma wega tondu ndukoraga ino ndiraikia mwaki ugicoka ugakora ndiraikia mwaki ni urengaga naruga muno brain ya mundu na ikemohorerete kanitha-ini elda ecaga muno muthuri wa kanitha mwega muno ndaikega ngiarahurwo mbica njaga how can you explain that ukatha ku explain atia ndagika ĩngĩ ningĩ handũ akĩheana ngari wega muno na thayũ mũingĩ ndagika ĩyo ĩngĩ aratha mũrata mũthigari mũrata wake arageria ũrĩa gwĩka amwĩre ũrĩa gwakinya mũndũ ekaga atĩa tondũ ngari ĩraiywo sobitĩrĩ ĩreragwo gĩthũri ĩgũthiĩ ĩrathiĩ na ti yake nĩ ya mũtumia how do you ũngĩmũ explainĩra atĩa nĩ ũmwĩre atĩa no menya hena maũndũ merĩ tondu hena andu eri riu ti umwe hena andu eri on your back hena muiretu uyu wina ngari ya mutumia waku na hena mutumia waku nenda kumenya wega kuria ngari ikite atia irathire ku ungimuhendia thiku cigana kumwira ati hena cuma rerirwe twite na guirirwo industry area ni agukwira reke tuthie ngone haria ngari iyo yakwa iri na tena ri no nginya korwo ni oi garage kuria uthiaga garage no wega muno ni ona na maguthondekagira mitakaya ona no korwo ni ari namba riu gicoke unginjire na hindi iyo niguo rethangaga wa centro kumuragia muthuri kaundu kangorete gakangua ta mbathi ta bondi turakire na mbeno iha agora area ka west ka west utajira nomenya mundu ucio mundu ucio no akwa ndu muno anaweza kuwa ndu vibaya sana uguthie ni uguthie borithi na no uguthie no ugithitange niguo ni uguthie no riu nawe kira gigucoka gukuma thutha ri ona nginyitwo huo ri you cannot unsee or undo kira damage ire ukorwo ekite muthuri tari ingikuona njaga itangigakiriganirwo